ngirigana sikiaga ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩthi ndathi ngaheo ndawa ya gwĩkĩra nĩgetha matige gũtura tondũ rĩrĩa yatura matura mothe nginya ndionaga ndĩ kĩrathi rĩu mũtumia ũcio arokire kũnyona thutha ũyũ ngoretwo ngĩgiĩka ũguo na kũgio nĩ maitho o harĩa ũratwĩrorera Ngai wa mwaro kũrathima na ndakanetĩkĩre ũkaga ndakanetĩkĩre gwaku nginya ciana ciaku ikararĩra na nĩ ngũtũra nginya ndĩhĩte mũtumia ũcio tondũ nĩekĩte ũndũ wa bata mũno ndirĩ ndathi ngacemania na mũndũ akoiga nĩ ngũrũgama nawe ngũthondekithi maitho no mũtumia ũcio nginya ndimũĩ Mtu wao utaroneka Ngai. Reba utaroneka. He mundu waku ohire na kure waku ohire akiura. Kaya goje. Aya iri utaroneka ithuothe. Ya wanyonirie kuhora. Ndakenire. Ramenya kure bata wakwa kurire. Iguru ni kuriga. Uiguaga mundu titoturagia ndũsainaga athina mbere nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũgwĩra mbara Sorry, dale tu ida kolino. Wiziga, ona kolino motikiuga moto no nginya mugue. Yetiko. Ni to ndo waru ngoro kwa nita. Ayana matithokagia vende ho jabire marina. Ndothi jabire. Marina jane. Ni mokereire. Munabii waku Musa na nyoka ciao. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ gatha na igũrũ titũgũturagia andũ gathaitha Ngai nĩcinyonetie titũgũturagia andũ gathaitha Ngai ina rũrĩa rũngĩ ũĩ rĩu tũrĩ gũkinya ngũnjia cirũ andũ nĩ rwĩmbo gũtirĩ na manene rwĩmbo kwanja we ũine wega makĩgoco rũmwe ona rwa gĩkũrinũ ina rwa gĩkũrinũ no nginya nĩ mwega ina mũcemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgacemanio gũkena nĩ arĩa mwathania geta mabuku-inĩ ironetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio gũtirĩ mũndũ kagiria gatũrũme goce hamwe na ngiri igana na mĩrongo ĩnana na inya onetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩ ũndũ na magĩtũmathĩnjwo atũira matongoragia na mbarathi njerũ onetire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio Ngai wa Emmanuel Ngai wa Karagũ nĩwe tũgũtũũrĩra thambĩ-inĩ Uno tũthikĩrĩirie rũma kũ Ngai wa Karagũ nĩwe tunaimba nawe nĩ mũkũinĩte Ngai wa Karagũ
uga karango Thank you so much ndamu geithia muriga nditagwo karango wa muraya na umuthi ndi mukenu muno turi akenu tuna turi twitu na SC na mugunyi na mutungatiri Njeruthiga tondu twarehe airetu aitu guku Gorgeous Technical Institute. Yes. Sorry, mauma mareho rucini. Unfortunately ndatuika held up. Na ndakiuga mathaa tondu mathaa maya nimo ndona ihinda. Ni riri nirio ngumarehe. Airetu aitu mwathani aramokire na njira ya magegania muno. Nene muno. Oguo. Tariu ngirora difference ya kairetu gakahindira twari nako haria. Andu maugaga ati kena maitho ma buraki umuthi karaheirwo mangi meru. Kuria thibitari ria karari kuria Kalen. Na muthenya wa Friday. Hena Lavington na Karen. Oh, Lavington, sorry. Oh, yeah, Lavington. Eagle's Eye. Eagle's Eye. Lavington. Ndata makakaro ni thibitari ya tuhu. Mundu arerutira ruga gwathomithia tuhu. Awathondekithia tuhu, gwathomithio. Awathondekithia tuhu nigetha gatigirirwo ati kana gaka gaitu. Ni karorwo ritho riako. Operation ile 10 years. Gatari geko. Ni hindi riu gegwikwo. Ni mwega. Undu wa tha cia Ngai. Ngai. Na riu umuthi ningi ni twamarehe guku Gorgeous Technical Institute guku Thika nigetha mathome. Ndamurire mahitia mao mothe. Marambirwo mutharaba iguru ni mwathani na marathira. Riu aya ni ciumbe ingi njeru. Nikio raigua makiuga bara mana hotanirwo ni imonetie. Tetituhu. Guturagia andu magathaitha Ngai. Na tondu uguo Ngai amekire tutaneka undu na umwe mundu gwitwo Njeruthiga wambe utuhoere na wira mwathani ni wega ona ni tondu wa management ya Gorgeous Technical Institute aria maugite ati ni mekwenda gutuika ihonokero ria ciana ici muiritu uyu urona etagwo Jackie uyu niwe murugamiriri munene wa cukuru uyu na aranjira karangu twana turehe guku tutindage na ni tuguthie nao thabari na njire mundu wi hau angikuhena kana ke na uhanyu urona tagatara ikara wega karehe guku Gorgeous handu haratindage ke indo ku karehe guku Gorgeous nigetha muturire wako ucenjie na we ni kwita mwarimu hato ni tukumenya kosi iria ciothe mekaga ni tukumenya ciana ciracagurire kosi iriku na ni kwenda kuga riu tondu ni matuika arutwo na ni magutwira ni kosi iriku marenda gwika ona inyuo maceragire haha ukagerera haha ukamomiriria ikana itiguo ni ndi twambiririe thabari nao na ni njui thutha wa ihinda inini ciana ici ni ikerugamia na maguru mao tuoka kumurehe kuria mungitwikira andu nigetha rucio rwanyu rugakorwo ri ruthaka itiguo mutungatiri njeru tuhoere nigetha tuingire thiini wa Gorgeous Technical Institute. Mwathani tukwenda gugutia muno ni tondu wa gukorwo wi wa mwena witu thengio ni guturehe giikaro giki thengio Mwathani on ni tondu wa aria othe ukoretwo ukihuthira ni twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa director wa Gorgeous Mwathani thengio ona ni tondu wa kumuhe murigo Mwathani ona wa guteithia ciana nyingi thiini wa giikaro giki nigetha muthamaki cituike ta njata miturire-ini yacio lathima karangu lathima mugunyi aria othe me haha muthamaki nigetha undu uyu tuike wa kugacira twahoya muthamaki ati wega waku ni ugukorwo hamwe na ithuĩ even all the producers all the students SC Mwathani ithuothe twahoya nigetha gukorwo ho gukorwo hamwe na ithuĩ tuhe kwaria kwega riu hamwe na uguo Mwathani hari mundu uria uratwirorera ni tukwenda kuhoya ati kirathimo giaku kimukinyire o kuria ari ritwa-ini rĩa Jesu Kristo ni twahona gwitikia Amen. Wow, thank you so much. No tondu hena andu aingi muno matoi airetu aya nia ni ngwendaga na gitio kinene tondu tugeithio ni esi na uhoro ucio no gukorwo imaga esi geithia andu aya mwirori wa kuria wa karango wa muraya awongerere volume nini. Okay. Muriega inyuothe Yes. ndamugeithia muno njitagwo esi wa wiri kana tata esi twiku na karango na twiritu tutu twitu turoge tutingite ciana ithire tondu wa maundu maria mahapenete gwacokire cukuru ya Gorgeous ngatho muno ndwa gwitikira kumoya na gukimahe handu agatuika ionokero riao so ni ndenda ona ni gucokeria karango ngatho ni ndwa gwitikira kumarehe haha no kahota gukinyira guku tondu ingi tutingirahota gwikinya kundu ta guku iwe mwakurathime na wike wega na aria othe masapotire itu ya ndamucokeria ngatho nyuothe mu masapotite we mahoeire we matithiti na uteithio wa pesa we utukite uteithio wa Ngai akurathime muno so tuguku Gorgeous Asante. Wow.
Mugunyi abogeithanie ndamugeitha muno ngeni ciothe wega mothe mwageithĩka. Thank you. Nĩ ngatho twacokeria Ngai mũno na nĩ wega tondũ wa Karangu kũruta wĩra mũnene kũrũgamia ciana ici na ci tata ngĩrũthĩga nayo mũthĩ nĩ wauga John Akũrinũ ũrĩa mũndũ ũracoma Akũrinũ kaũndũ karoka nĩ kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Rĩu tũnĩ ya gũkũ na tũgũcokia ngatho tondũ gwa inyuĩ mwĩrutĩre na ngoro cianyu mũkahe andũ aya mũtũrĩre mwega na mũkamahoera Ngai ona inyuĩ aramũrathima. Cino ciana nĩ irabatara kũnyitĩrwo tuna kũrerwo kũharĩrio nginya irũgamĩra nĩ ikũrũgama tondũ ona ithuĩ tũtiakĩrĩ ũguo nĩ andũ twakũrĩa Karangu marĩga tũgũgĩte na ngoro ya kũnyitĩra ciana ici na ithuĩ tũkenera ihinda rĩa kũrũgama ona aya nĩ gũkũ mokĩte kwa Gorgeous gũkũ kũrĩ magũteithĩkĩra gũkũ nĩ megũkena kĩrĩa meriragĩria mũkũgĩa na mũtikamake Ngai nĩekũmũrathima na mũgũthiĩ kũraga irio nĩ mwanyita mweterere Ngai mũhorere matukũ ma mwa gũkũra hambere maroka nĩ inyuĩ mũgateithania o tũguo mũteithĩtio Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Kairĩtu tondũ mũtungatĩri nĩwe gũcoka ari aigua rũgano rwanyu nĩ ngwenda wambe ũtarĩrie andũ aya tondũ harĩ andũ imwe mataramenyaga background yaku kũrĩa umĩte maũndũ marĩa ũgereire marĩa maratũmĩte mũtũrĩre waku ũiguage ta wĩ desperate ũmahe karũgano gaku kanini haha nĩgetha makũmenye na ũkĩmageithie no merora wĩtagwo Mũrĩega eroreria channel ya Karangu wa Mũraya njĩtagwo Nyambu Yvonne Nyambura Kimani njiarĩirwo mwena ũrĩa wa Mũrang'a Kĩharũ Kahuhia itũra rĩtagwo rĩa Gĩtige ngarerwo na ngathomera kũndũ kũu ngĩcia tũciatũ tũrĩa atano maimamu agĩtũtiga tũrĩ anini agĩthiĩ kũ agĩpass akĩhurũka tũrĩ anini ndarĩ class 3 tũretwo tũrĩ atano rĩu nĩ challenge icio cia kũrerwo nĩ cũcũ na baba ngĩthiga thukuru ndĩ form 3 harĩ na challenge nyingĩ ngĩũka Nairobi gũcaria wĩra ngĩona wĩra wa nyũmba ũkĩnemani tondũ wa gĩthũri rĩu hau nĩho ndanjire kũmenya no nyine ngĩkĩrĩra ũhoro wa kũina mũgithi ũguo ũgathiaga kĩrabu ũkarũgũtha biũ tikũhĩtia ndacarĩria kũrĩa na gĩa kũnyua na kũ-support arĩa me thutha wakwa brothers ciakwa tũkarerwo nĩ my grandmother rĩu ũgakira Nairobi agakwĩra mwana nĩ ngatĩirwo school fees nĩekire atĩa ũkona na rĩu no andũrĩ wĩra rĩu ĩkona na ndĩna thauti reke ndicithi kĩheo kĩrĩkũ wĩra no nĩ njokeirie ngatho mũno Karangu wa Mũraya mena tata eci nĩ gũtũnyitĩrĩra Ngai wa Mũraya tũrĩa mĩrathimĩte na mũthenya wa ũru ndũkanakĩe akaririkana kawega gaka mwatwĩkĩra mwatũkinyithia magũrũ kũndũ ta gũkũ family yakwa ndĩkĩrĩ na ũhoti wa kũndehe kũndũ ta gũkũ no tiga nĩwe Karangu mwĩna tata eci nĩ nginyĩte gũkũ njokerie lecturer aitũ ngatho nĩ twakinya nĩ twamona tũmene tũgũtũra tũmatĩĩte na tũrũmĩrĩire mataro ma thukuru rĩu we nĩ ũgũthoma nĩ kũringĩrĩrio twakũringĩrĩria kana nĩwe ũrenda mũtũrĩre-inĩ wendaga gũtuĩka kĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie gũtuma nguo ndĩrenda Jackie ũthikĩrĩrie wega ũyũ nĩwe mwene cukuru ũyũ na nĩ wega athikĩrĩrie tondũ ndingĩenda rũciũ ũkanjĩtaga ũnjĩrage mwana waku nĩ aremire tarĩria andũ aya no menya video ĩno nĩ gũtũra hau ĩririkanagwo ongerera volume ndoka gũkũ ndarehwo nĩ Karangu thome ndigakũ disappoint na ndika disappoint anti eci nĩ inyuĩ Destiny Connect akwa nĩ ndĩrahoraga mũtũrĩre ngona mũtũrĩre ũyũ ndĩratũra ti wakwa gũtũra ndĩhithanĩtie nyumĩte irabu no hau githĩ Ngai wakwa nĩ aiguire ngĩkaya ndarĩ handũ horu ndĩrarĩ mũhinyĩrĩrie njokerie nginya arimũ aitũ ngatho gũkũ twoka tũgũtũra tũmĩtĩĩte na tũrũmĩrĩire mawatho ma thukuru ĩno gũtirĩ hĩndĩ tũgeka mũgarũ na watho wa thukuru ĩno na gũtirĩ hĩndĩ tũgagũconorithia Karangu we no we ũtũmĩte andũ aya othe makorwo me handũ haha gũtirĩ hĩndĩ ngatua mũthenya ũyũ nĩ wa tũhũ kũringana na gĩko kĩu wanjĩkĩra ndirĩ ndakinya ĩko gũtiga thukuru ndatigire nĩ school fees hakwa ndarĩhagĩrwo nĩ kanitha yarĩ mũciĩ no nĩ watũma menye kwĩna andũ makoragwo na roho wa ũmũndũ na Ngai agũtũrĩrie roho ũcio na mũthenya wa ũru ndũkanakĩe gwaku Karangu Ngai wa Mũraya akũrathime. Amen. Mũirĩtu ũyũ ndĩna ũma mwarimũ director Jackie
ili tu ndina uma ni agũthoma na tondu ni ririthie na ngoro yake ani kĩndũ rĩu tutanamba kũjaji mũndũ tutanamba kũmũtuĩra cira tutanamba kuga ũrĩa mũru ũkamba ũkeyũria nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũcio akinya hau wetu no igua ati ndo mamu wao marĩa nini cũcũ wao nĩo marerete na mamu wao no igua ndarĩ mũhiku rĩu marerwo nĩ cũcũ wao ũyũ nĩwe tegemeo cũcũ wao oĩ mũirĩtu nĩ okire Nairobi na kuo gũkũ oka nĩ agire wĩra ogo atigire form K atigire form 3 ndarĩhagĩrwo nĩ kanitha tukoretwo tũkũrĩte na challenge my dad eho no sorry to say turetwo nĩ cũcũ rĩu nĩ ngereire challenges nyingĩ ngĩona gũkĩra eko brother yakwa ũrĩa wĩ thutha yakwa ngĩona ke performance yake ona thaa ici nĩ harĩa school fees ciragire tũkĩmũthomithia twĩna sister ciakwa arĩkia gũthũ boys aumĩte na form 1 aumĩte na 301 rĩu performance yake kiuga acakana niĩ ndige thukuru imwendere na mathomo niĩ nĩ ngũthiĩ gũthambagĩria andũ ngari rĩu tũkĩigua ũrĩa mũndũ ũcio arauga ngĩmwĩra aca we nĩ gũthoma performance yaku na ciakwa nĩ ciraihanĩrĩirie we nĩ gũthoma kwĩna hĩndĩ ũgatũteithia thutha-inĩ rĩu this my brother no ngũhũrĩrwo rĩngĩ nĩ cũcũ anjĩra mwana thukuru no haretio mbia no yũkĩ mũnini anjĩra eirwo makĩhingũra makaingĩra na mbia school fees tondũ ndararĩhĩte tamu ĩyo marahingire anjĩra ndũgerie ũrĩa mũkũmenya mwĩna acio angĩ tũrĩhĩre mwana thukuru othe marĩhĩre tondũ nĩ arĩ me thutha wakwa airĩtu nĩ arĩa anene nao me mbere yakwa tũciarĩtwo tũrĩ atano wow tigamutige na ciangi tobe tuteithie we riria ukahota kwirũgamia ni ukuhota guteithia ciangi tiguo ono no amenya mathina matithiraga ona Ngai ta hatu ninagera mothe muthenya umwe atuhagiriria kamwe au kangi agatuhereria muthenya ucio tiguo no igwa karugano gaka uga witagwo Yvonne Nyambura ona no igwa ni ndimaririkanaga wothe riu Yvonne no igwa rugano rwake riria akirumba witu igwe ciana ici uigwe ciana ici ati amwe ao Jackie tikwenda mendaga gwikinya maundu-inĩ mamwe no tondu society ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ society ya kũjaji njerũ mũndũ ndamenyaga no kũrĩ mũirĩtu na haha arũgamĩte agĩtega hwaĩ-inĩ ũragia nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio eke mĩtugo ĩyo na nĩ ũmũĩ no gũkorwo mũirĩtu ũcio ũrajaji hau atindĩkĩtwo nĩ cũcũ wao gĩcagi arerwo no nginya ũrehe kĩndũ ciana ici cianyuirie akarigwo nĩ atĩ ũngĩ ngwĩka rĩu athiĩ no athiĩ arũgame hau nĩgetha atigĩrĩre nĩ kwarĩo ona kabe endie na atigĩrĩre nĩ gweka atĩa nĩ kwarĩo no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Nyambura nĩ ũkerũgamia na ũteithie ciana cianyu tiguo ona marĩ mũndũ kũmateithia we mwene nĩ ũgeteithia na ndũgatiĩkĩrwo advantage tondũ reke ngwĩre mũhiki ici nĩ atĩkagĩrwo advantage nĩ arũme othe etirwo matano ri akũmateng'erera tu rĩu gaka kena mĩaka 19 mũtigũtũthũkĩria mabũrũri maitũ kana ũkamwena ũrĩ mwarĩ enjania imuke mwena ũrĩ reke tũmathikĩrĩrie nĩgetha mwarimũ nguonie andũ arĩa ndakũnengera werwo atĩa wongerere volume atwĩtagwo Joyce Wanjiru wa Mũngai Joyce Wanjiru wa Mũngai eke macenjie Joyce Wanjiru Mũngai Joyce Wanjiru wa Mũngai ndagwire ni no ni mundu ni ndigakua ngoro ni undu wa mundu ona ni no tha ndaiguĩrĩirwo tarĩu nĩ arĩa mũtanjũ nĩ ndiarĩ mwega ona kenyu otha Ngai anjiguĩrĩire wow Joyce Shiro ndĩrenda tuhe rũgano rwaku rwa ndagĩka icio ithano tũkũmenye na tũmenye nĩkĩ kĩu gĩgũtindĩkagĩrĩria ũguo na kĩu nĩkĩ kĩu kĩagĩrĩrio thome ta rũgama haha one hau taria Korega mwĩroreri wa channel ya Karangũ wa Mũraya. Wonderful. Amaitwa makwa nĩ twaguo mwega ndaiga njĩtagwo Joyce Wanjiru wa Mũngai. Ndarĩkirie thukuru 2021 ndĩ na mwaka ũmwe nja. Aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa kũndwara level ĩyo ĩngĩ. Rĩu ngĩũka gũkũ Nairobi gũcaria gĩbarũa. Ndandĩkirwo wĩra wa mũkawa. Ndandĩkwo wĩra wa mũkawa nĩ wathirire. Ndikaraga gwa sister yakwa. Sister yakwa ndarĩ na ũhoti wa kũndwara nake hau hangĩ.
wathira rä u å retwo ngä ikara å guo ndonete kä roto gä akwa ta kä amuka no Ngai gå tirä thome atoä nä arehete Karangũ wa Mũraya na tata eci må tå rä re-inä witå na magatå teithia harä a mangä hota ndä må cokerie ngatho Karangũ Ngai wa muoyo må rathime na arĩa othe makoretwo matå nyitä rä ire Ngai wa muoyo nä ekå meka wega niä ndä rakena nä gå korwo gå kå Gorgeous korwo atä nä ngå thoma na må tå rä re wakwa nä å kwagä rä ra wa hau thutha-inä nä å gå thoma kairä ndä renda å rore haha å promise andå aya we no promise mwarimå atä we ndå gatå conora ndikä tä kä ra kå må conora maå ndå marä a mwä kä te nä manene nä andå aingä mangä gå korwo haha ndä å må thä makä nyitä rä rwo no niä Ngai nä anjagå rä te nä ndä racokia ngatho thengio må no Karangũ Ngai akå rathime na wä ke wega nä ngå thoma nä njå nä ngatuä ka må ndå å mwe må nene må thenya å mwe nä gå thoma biå gå kå renda gwä ka koci ä rä kå fashion and design koguo nä wä tå rä te wä rirä irie gå tuma nguo kamake kwanyu wajä re må rä igana tå rä atandatå må rä atandatå we waka igana wagatatå wagatatå acio angä me thutha waku kamake na ndå karä re rä ngä må tå rä re nä å kå må tha nä sawa tiga kå maka tondå rä ugire ciana ici nä wega tå cihe kä ande gä a kå rä rä ra tondå twamathinäkania nä o gä koraga nä maingä ra depression-inä na ciana citå cieyå raga ä tiguo ndä ramakire reke ngwä rä na andå manona tarä itherå eci ndiä kana eci nä å ä sofa mwaka å yå tå thikä te akå ninwo atatå akwä ruta muoyo free of them no mwe thibitarä na kä rä a gä atå ma må ndå å cio akinye hau tondå nä agire må ndå å ngä mwarä ria nayo society ä rä a twä thä iniä wayo yona kä remba ä tuaga må ndå å cio abatiä gå kå må raika mationaga tarä må ndå andå acio makona rä u ruo rå rä a mena ruo matingähota gå kä rä rä ria hau tå rathikä re nginya må irä tu må rata wakwa ũgakora må irä tu å tå rä te gå kå na andå meciragia ndarä na mathä na må irä tu cio akona rä u må tå rä re wake nä wakinya må thia agathiä akeyå raga ciana citå må tikareke å ngä eyå rage må tikareke å ngä akue ona angä korwo no nginya må njanji menyaga ona å cio wä na kä remba ahana o tawe ona må irä tu no akorwo na depression ä å ragerera haha å yå wä haha no rä u tondå ti må kå rinå rä ndangä ona å takä na må kå rinå koguo nä ngwenda tu na nä kå må thaitha tu ndä ramå thaitha we are also human kwä hä ndä tå bataraga må ndå å ngä twarä ria kwä hä ndä tå bataraga må ndå å ngä tå mä rä ria twä re atä rä rä no matter what you are going through you will make it kana tiguo njerå itå koguo ndamå thaitha they did it na nä maherire rekei tå marekere isn't it na rä u tå menya nä mambä rä ria kä ambä rä ria kä erå nä kä ndä raugire ciana cireke ciå gå kå na nä nä njå Jackie nä å kuona partners aingä må no arä a marä rehaga ciana gå kå tondå wa ciana ici citå nä å kuona andå aingä marä rehagä ra ciana cukuru gå kå nä tondå wa gä ko gä kä å rekire Ngai witå arogå tå ria må ngoro yakwa nä ngenu må no Ngai arotå cukuru å yå thereme må no Gorgeous Technical Institute å rotuä ka cukuru å rä a må nene må no gå kå bå rå ri-inä tondå wa gä ko gä må rä tu ndararä ra tondå wa kå hå rwo na wä na å ira wa Ngai atä ona namba yao ndirä ti atä nä ningå merä te atä mwakinya hau må rä I can't ona ndakinya mbere yao na ndakora magä thondekwo magå rå haha tä makä welcome nä arutwo wenzake I'm telling you my friends andå aingä nä maragerera maå ndå maritå må no Ngai witå aromå rathima å gakairä tu nawe å gama harä å gama mwena å rä a å gama mwena å rä å ka mwena å rä ekå makara gaka Ngai witå nakora kaiguä rä ire tha ä tu gaka director gatikoragwo na ritho rä mwe na nä wona thibitarä wa Eagles Eye kå rä a Lavington ona nä å ramaheire nä å rakaheire maitho mega rä na still no karathiĩ na mbere na gå thondekwo na mũthenya wa Friday gagakorwo o thibitarĩ nä getha gathondekwo mä rä ndä renda å heane karå gano gaku hanini haha harä må ndå å rä a ũtakũĩ Mũrĩega eroreri a channel ya Mr. Wonderful kana Mr. Karangũ
ndamugeithia amaretwa ngetwo Mary kana Jane nitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a mwena wa Gatanga ya Kĩanda kũndũ gwĩtagwo Ithanga njiarĩirwo kũu ngarererwo kũu na ngathomerwo kũu no nĩ hakinyire 2018 my dad agĩpasi apasi mũrĩhĩre wa school fees ũgĩthiĩ yani ngĩambi school fees ĩkĩambi kũrehe thĩna ngaigatagwo ngathi ngacoka ngaigatagwo no nĩ harĩa my dad rĩu akoretwo arwara rĩu athiĩ my mom tũgĩtigwo nake mama akiuga nĩ egũthiĩ Makũyũ athiĩ akĩendagie mananathi one mbia cia kũndĩhĩra school fees rĩrĩa athire Gakũngũ agĩthiĩ akĩendia mananathi kĩrĩa ona makongerera mena sister Akũyũ tũikaraga nake mwena wa Kahawa West makandĩhĩra school fees no rĩu nĩ hakinyire mũthenya ũmwe my mom agĩũka akĩgũthwo nĩ ngari akĩgũthwo mũgongo mũtwe ũgĩtũrwo irima ona akona irima andũ nĩ meciririe nĩ akua ona tweciragia nĩ aunĩkire no Ngai nĩ atũteithirie ndonire ũru no nĩ aikarire mũno thibitarĩ ona thaici nĩ aikaraga ũguo agakorwo na thĩna wa mũgongo koguo ndangĩruta wĩra mũritũ rĩu niĩ my mom acemani na accident sister Akũyũ tũikaraga nake nĩwe mũkũrũ gwitũ nowe wanyitagĩrĩra mami thibitarĩ kila kitu irio rĩu akĩnjĩra na ena twana twake tũtatũ akĩnjĩra ndekũhota kũndĩhĩra school fees my mom akĩnjĩra rĩu ndarĩ na ũhoti wa kũndĩhĩra cukuru rĩu no njikarire nyũmba na ndikoneka arĩ kũrega ikĩbidi ni accept the challenges yenye ilikuwa home gĩikara kũu rĩu andũ nĩ mahũraga mbara nyingĩ mũno kũnjũria nĩkĩ ũtarathi cukuru ũtindaga mũciĩ ũgĩka atĩa ngĩona nyambate na gũkũ rĩu mwena wa bypass ngĩũka ngĩambi gũikara na sister akwa rĩu ngĩikara kũu ndaiguaga ruo rũingĩ mũno ndona ciana cigĩthiĩ cukuru in fact njaumaga nja ndona ciana nĩ icio ciauma cukuru ndirathi cukuru ndĩ nyũmba ngeyũria niĩ kaka ndahĩtĩirie Ngai na kĩ no nĩ ndeheire hinya na ngĩtĩkĩra maũndũ mothe ũrĩa gwathire rĩu mũthenya ũmwe rĩu sister akwa tondũ nĩ mahĩtania na mũthuri wake rĩu tũtũrĩte nake tũikaraga nake tũkombanĩrĩria rĩngĩ mathĩna makaingĩha tũkararĩra rĩngĩ tũgoka tũkahingĩrwo nginya hĩndĩ ĩngĩ tũrahingĩirwo nyũmba twĩ thĩinĩ tũkĩandũge kwaria na landlord wa kũu agĩtũhingĩrĩria thĩinĩ tũgĩtinda kũu the whole day tũtingiuma nja tũtirĩ na nginya gĩa kũrĩa no ndaratũthikĩrĩria rĩu tũkoretwo na mathĩna maingĩ my mom nake mũciĩ akahũra thimũ niĩ ma ndĩraigua ũũ nĩ ndĩrabatara mbia cia ndawa tũtirĩ mbia gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti sister akwa akorwo wĩra na no wĩcirie ndarĩ wĩra Karangũ no njuge titakoragwo wĩra tondũ kũu akoragwo ta rĩu ena mĩeri 3 na ndarĩ arĩhwo wakora rĩngĩ nginya rĩngĩ nĩ nyanjĩraga Mary ndũmenye kũrĩa tũkũruta mbia twethe kĩndũ ciana cingĩrĩa tondũ niĩ njethete nĩ ndaga baba wao nĩ arĩ na ciana nĩ arega kũmatũmĩra kĩndũ mangĩrĩa rĩu niĩ ngageria kuona kana nĩ nguona hata mangĩndeithia rĩngĩ tũkaga tũkararĩra ũguo rĩu ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa tũkoretwo tũikarĩte naguo rĩu niĩ no njokeirie eroreri ngatho tata eci na Mr. Karangũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamũconorithia niĩ no njugire kwĩ Ngai ũtũraga muoyo thutha wa kũrũmwo kũu guothe ndĩrarũmĩtwo nginya ngona rĩu niĩ ndakinya mũico ona gũtirĩ hĩndĩ ngathi mbere ya andũ rĩngĩ rĩu nĩ nyonete he Ngai gũtirĩ hĩndĩ ngamũgũithia Mr. Wonderful mwĩna tata eci ngũikara ndĩmuohete ta inyuĩ ta mũrĩ aciari akwa na gũtirĩ hĩndĩ ngamũconorithia na gũkũ ndoka nĩ ngũthoma na nĩ ngwĩkĩra kĩo biũ nginya mami ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩramwĩra nĩ arendekana mũthenya wa Friday aranjũria karĩ kĩ ndĩramwĩra nĩ arendekana tondũ ndĩrenda gũthiĩ gũthondekwo maitho nginya ararĩra aranjũria maitho kuma rĩrĩa twagire mbia thaa ici nĩguo gũthiĩ gũthondekwo ndĩramwĩra mami hena kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania tondũ hena mũndũ wĩrutĩire na akoiga nĩ ekũnũgamĩrĩra ndĩrageria kũmũtarĩria we no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkamuona aranjĩra Ngai amarathime mũno na ritho rĩu rĩagĩra nĩtũgũcokeria Ngai ngatho niĩ ingĩkena mũno ti kwenda gwakwa niĩ ndikoragwo nyendete mũno gwĩkĩra macicio na lakini situation yenye nakuanga nayo inabidi tu nivae tondũ rĩngĩ waruta rĩngĩ ũkona kwĩna andũ marakũruma kwĩna andũ marakwarĩria ũru no ti kwenda no rĩu nĩ nguga nĩ thengiũ mũno nĩ arĩa matũnyitĩrĩire metu support rĩu gũkũ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ gorgeous gũtirĩ hĩndĩ ndeciragia nĩ ngakinya haha thome kana njĩke kothi ĩrĩa nyendaga no rĩu Ngai nĩ mũnene
Mr. Wonderful niĩ nĩ ngũthoma na nĩ ngwĩkĩra kĩo mũno gũkũ na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ ngatuĩka mũndũ nginya harĩ bamĩrĩ itũ na nyumĩrie bamĩrĩ itũ na rĩu nĩ ihoya rĩrĩa hoete na nĩ ngũ respect Andy Teacher Wauku nginya aya twakora gũkũ nĩ tũkũmahe itĩo na nĩ tũgũtũra tũrũmĩrĩire watho wa gũkũ na gũtirĩ hĩndĩ tũkamahĩtĩria tũgũtũra tumathikĩrĩirie ũragũthondekithia maitho nake ũkwenda kũmwĩra atĩa nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ arerorera mũndũ arerutĩire 14 years mũirĩtu ũyũ mwogire mbeca cigana cia gũtwarwo ũgekwo surgery hĩndĩ ĩyo twetagio 100 cikĩaga ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩthiĩ ndathiĩ ngaheo ndawa ya gwĩkĩra nĩgetha matige gũtura tondũ rĩrĩa rĩatura maturaga mothe nginya ndionaga ndĩ kĩrathi rĩu mũtumia ũcio arokire kũnyona thutha ũyũ ngoretwo ngĩgiĩka ũguo na kũgio nĩ maitho o harĩa ũratwĩrorera Ngai wa mwaro kũrathima na ndakanetĩkĩre ũkaga ndakanetĩkĩre gwaku nginya ciana ciaku ikararĩra na nĩ ngũtũra nginya ndĩĩte mũtumia ũcio tondũ nĩ ekĩte ũndũ wa bata mũno ndirĩ ndathiĩ ngacemania na mũndũ akoiga nĩ ngũrũgama nawe ngũthondekithi maitho no mũtumia ũcio nginya ndimũĩ no njugire nĩ Ngai ũramũtũmire Ngai wa mwaro mũrathime mũno Friday maitho ũgathiĩ gwĩkwo atĩa Friday ndĩrerĩtwo nĩ surgery na ndĩrerwo mai ma mwaka roho rĩu twakinya kũu na tataĩci tũgathiĩ rĩu tũmenye hau hangĩ ũrĩa hagathiĩ Karako ngwendaga gũtheria rĩrĩ kwĩ ritho rĩthondekagwo artificial ongerera volume kwĩna ritho rĩthondekagwo artificial eye rĩkoragwo rĩthondekagwo kũringana na ũrĩa ũhana na rĩkahana ritho rĩaku biũ na mũirĩtu nĩrĩo athimirwo akĩharũkio ritho-inĩ rĩake thĩinĩ na gwĩtuĩka nĩ tũgathiĩ na mũciari wake Friday nĩgetha ritho rĩu tondũ nĩrĩthire rĩgathũkĩra mũndũ rĩngĩ akagĩa infection kana rĩkamũthũkĩra akagũkorwo comfortable mamu wao agetĩkia tondũ tũrĩ gũtirĩ kĩga kĩa mũndũ kĩrutagwo mwĩrĩ gĩtacainĩirwo so ti surgery agĩkwo Friday nĩ ritho rĩu tũgathiĩ ekĩrwo atuĩka comfortable narĩo rĩakorwo nĩ rĩega nĩrĩo arĩikaraga narĩo ataruzĩte rĩu rĩake rĩthũku no kũngĩthirĩrehe thĩna mũno rĩtuĩke atĩ nĩaremwo nĩ gũikara ritho rĩu tondũ rĩgatuĩke nĩ kũigĩrwo rĩigagĩrwo igũrũ rĩa rĩu rĩngĩ rĩngĩkorwo nĩ rĩkarehe thĩna igua atarĩ comfortable rĩ mamu wao nĩguo agatiga caina marũa mwana wake athi surgery after surgery no kũrĩ process ya gũkĩhona na kĩ na gwĩkĩrwo ritho rĩu rĩo rĩenyewe agĩkĩrwo rĩu oko rĩake nĩ rĩkũrutwo so ndakamba gwĩkwo surgery akamba tũgathiĩ kũgĩra ritho rĩu nĩgetha ũguo arutaga ritho andũ makamũthekerera mũndũ ndarĩ nũtaga o tondũ no cio mũtũtwarire nĩ aruzĩte rĩake na tũtiamenyaga in fact ũcio ũramũrĩhire ndarenda gũtambũrwo mũno nĩ andũ amakĩteithagia kũrĩa nyũmba ya kamera eroreirie oro haha Ngai aromũrathima ona mũthĩ no arerorera nĩ ngwenda ũigue mũndũ ritho rĩake rĩkĩgĩa thĩna rĩagĩa thĩna gũgĩtuĩka aca handũ ha atũre atarĩ agĩthiĩ agĩthimwo ritho rĩngĩ ũngĩcemania nake barona atarĩ na maitho ndũngĩmenya ndagũtũmire ritho rĩa mũtumia ũcio ahũthagĩra ũrĩa rĩrutaga na akarĩcokia she's a very beautiful man na ndũngĩkĩmenya kana nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩrĩtwo so nĩkĩaugire kũgerera thĩna ũrĩa ageragĩra nĩ ũndũ wa kwaga gũkoragwo ndangĩruta macicio mau nĩ ũndũ wa andũ no matĩkaga mũndũ amangĩmũtĩka no rĩu ritho na tũtiakĩmenya nĩ rĩa gwĩkĩrwo so ritho rĩu tarĩu nĩrĩo ũyũ akagĩra mũirĩtu akagĩra gwĩtwo mĩrĩ mũthenya wa Friday so gĩkorwo nĩ gwĩkwo surgery tũkamenya hĩndĩ ĩyo wow taigua ũrĩa Ngai witũ ekĩte no igua rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ akũgĩa na ritho nĩgetha ritho rĩrĩa rĩake rĩake rĩa light tiguo rĩikaraga tarĩ nĩ ithece tarĩ kĩrima kĩho rĩtuĩke rĩu nĩ rĩakunĩkwo rĩu ona wamuona barabara ndũrĩonaga ta mũndũ ũtarĩ na maitho ũrĩmuonaga ena maitho merĩ mamũhana na mũtumia ũcio ũrekirie ũguo Ngai aromũrathima mũno na akĩrathimwo ona we direct oka haha ũkanage kũrathimwo Jackie kwĩrote mwana witũ nĩ ngwenda kuongerereka volume hanini no geithia andũ aya no karibisha tũrĩ tũtũ gũkũ gorgeous ũyũ nĩwe Jackie nĩwe mwene kĩoneki gĩkĩ na Jackie nĩ wega ũtũhe ka history gaku kanini tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga wende gwĩka wega ũndũ rĩmwe wa andũ arĩa mekaga wega mũno geithia andũ aya mũrĩega ĩroreria kwa Karangu Live Karangu channel njĩtagwo Jacqueline Waithera director Gorgeous Technical Institute mwena wa Thika na njuge rĩrĩa Karangu angaire nĩ ahũrire thimũ atungana na tũirĩtu tũtũ ngĩtwĩta tũirĩtu twakwa tondũ ndĩ nyina wa andũ aingĩ thukuru ĩno ciana ciothe cikoragwo cigũkũ nĩ ta
ciana ciakwa ndimoyaga ta ciana ciakwa I work with them mwana wina gathina kogo Karangũ ni ahũrĩire akĩnjĩra ona okorwo ni mũcara wakwa ũkũndinĩria reke twana tutuke na gwacwe Karangũ ni ũndũ wa tha ciaku utie mũcara no ũngĩtinio twana tũtũ tũkũwalk na tuo and I promise I will work with you. I'm your mother now. Ni muraigua Enie anatwaitania tumakofi ni mwiriaga tiko no ni njoe kuringana uria mwirira Karangũ na tata eci mutikwaga tukitania ni mugukorwo mugioya mawatho maria mothe mukunengerwo ni arimu nigitha mutiritanie nao mathiko macio muguikara guku. So in case of anything my office ikoragwo always open and you can always talk to me Karangũ kana tata eci ungigweka undu hihi utanenda hi ndungihota kunjira you open up to Karangũ ndagenina ndagika atanyitite na ni ndingenina ndagika itamanyitite koguo kaundu gothe muri kwao mukihitukira ndimwire ti mwisho wa mathina no mukumena nie nginyite haha ndanjiririe I've been hawking ni hitukire mathina maingi muno kwanjiriria kuria yendete my parents are well but yendete guteithio koguo nie mathina makwa mothe kuhingirwo cukuru no ndimwire uyu ni wa keri ndahingirwo and I was 22 years old ngianjia college ndukangihingirwo so ni hitukire mathina ndimwire na inyuĩ kwanjiriria guku ti mwisho wa mathina na tikuga ati mathina tari macio maramucoketie tugeta kirabu ni meguthira matithiraga no through us ni mugwaka na ithuĩ mugaturia haha ndirona thina ũyũ no njike ati tiguo ni mugukona ciana arutwo aria angĩ mugukora guku they all have different characters turereirwo kundu kuingi ni kuigwa mundu mwe ni akwira kiundu no ngine gukwira we ora dansaga kirabu uguo gukuruma itiguo ni kuga ni gutiga cukuru ni undu wake so thaisi tumenye turi akuna kioneki gitu njata yaku no ininwo ni mundu ungi no korwo warehe haha uke wirwo kiundu kiuru kana korwo na wira uria urendutagira hihi ndunona ti uria urendaga wirwo kiundu kingi nginya ni mundu akuhata wone kumbe gucoka kuria ndirari ko reke tumwire mathina matithiraga ni mukuonana na challenges na challenges doesn't mean ucoke kuria urari iyo ni agukuhe hinya ukahota gutura so Karangũ tata eci na all these people who are around here demo promise airetwa ni go work now na twana tuturi ni mwanengera ni go work na tu tukoretwo na ciana nyingi tunengeragwo ni aciari mwana gakuria toka gaka ni ganyitu kwa kabego ke haha I just give an example muciari agoka agakwira she's my home girl agakwira mwana uyu etumitigo turu no wa work nake ni kurikia kararikie last level si ndio so I'm proud ukorwa ati kana ta gaka ni gagwito na nikarikia so damu promise eroreri na do the meguku twana tutu ni go work na tuo tumathina turia tukuhitukira ni tuku work na tuo na products ciothe mariendana na ikaregi ni nguma provider nacio thank you gutire hindi magoka hari ati maigatwo ni school fees taru twayangi aya othe tuku work na products ona hari ingiremerwo tungigana ndikuremerwo Ngai ni ahete hinya tugoka ngina Karangũ na tata eci tugoka tukamuririra na inyuĩ mugoka marikia no ma decide kuiga mawira mao no ma decide attachment guku no nginya tumatwara kugo no tumatware attachment when they gain experience no tumwite ringi haha tumagurire dryers area weka cosmetology weka fashion and design tumugurire machine cia kuiga wira wake tiguo koguo show us that you can sawa of course waregana na maundu tutikamufuatirira mwarike no wathi nginya warikie tukumufuatirira nginya muturire wanyu kuruga sawa aya so karibuni sana Gorgeous thank you riu ni wega tumenye na kuo Gorgeous niki na kimwikaga na tondu ni njui ni aciari ingi muno me haha marenda kurehe ciana ciao guku tondu ni kwenda gukwira njaki kiria gitumaga njuke guku ona ti ati ni kiria uheaga ti muno na ti mbeca no ni nyonaga kioneki kiria wina kio gia gutigirira ciana citu ni cia thoma na kundu guku ungikora ciana ona njukaga nginya utari kuo ni ukoraga gikeno kiria gikoragwo na ciana guku ukamenya andu acio hari undu mareka heka inu tuke haria gaka uka aka ndikakoraga gakenete muno nyamno kanajira wonderful wezi enda bila sisi kupigwa picha airetu gaka witagwo atia yago na kairetu gaka guku ndaigira muno ni ndigakoraga hai gakenu muno na ngamenya mwana ucio ndakenete tondu wa undu ungi akenete tondu andu aria environment iria akirieteirwo ni environment friendly na ni ratu makene and I give you also her story she also has a story ne ko drop it ne ko korome na thina wa fees na ndagivire sasa so Nona do no mara umirivia na now she's a very happy girl ni ko rekia rari kia this man